Mugunda-ini uyu wa Matha ituura-ini ria Gatuanyaga Thika kaunti-ini ya Kiambu ni kuo theru riu ituite kimamo kuria kwa ihinda ria ciumia 3 citurite itharikire cikimathira gia kuria. Uyu no mugunda umwe tu uria twikinyitie gwikira uira hathara iria theru ici tungitie mwene indi Aikari maugite mationaga toro ni kwagagio nicio kuona riu ciambitie nginya kuingira nyumba-ini ciao gwetha irio. Ta riu ni nyingi muno iratukora nginya mucii okorwo gwi kanyamu ke mucii ta karigu uguo ciuka cioete akorwo ni gakorobia ni ka babai ciuka cio tuona ihitukite yoete iria ica nginya kiria nyumba iguru. Wa kumakania ni ati theru ici gutire kindu iratigana thutha muira hata mbembe mboco matunda na nginya ndimu uria riu utigite Aikari ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu ica ikuhi. No riu ihinda-ini riri theru ni tuthinitie kuma kimera giki kirathirire na riu ningi kimera giki tondu ciuka ikoina mbembe ona ti nguru igathukia ita hindi wenge nie ndie kindu ndagethire tondu ciothe ni ciathukirie ciathia na raini kiunaga. Hihi ni mugeretie gwetha uteithio wa kuhitana na theru ici? Turipotaga horo wa theru ni turipotaga no gutire mundu ru wacugurika nacio tondu cituikaga ciumite Monte igatuika ringi ciumite Thika River riu tutimenyaga kuria ciumaga. Aingi a Aikari mwena uyu ni arimi anini aria memathagira uboco wao migunda-ini o ino indi riu kiroto kia urimi kia kuhuka wona ikinya ria naihenya ria kuhurana na theru ici ringiaga kuoywo. Ndiramaka tondu theru ndahandite mbembe na iriaga mbembe riu ni ndiramaka tondu hiha ni haneiba koguo no kahinda gothe ingigikinya gwakwa ngakimaka riu ngakorwo ndina kimako ngarigu nguhe ciana ciakirio ni tukuhuta. Igeria ria arimi kugathika imakia nyoni ni riringite ihiga riu makiuria ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka kumateithiriria kuhitana na theru ici. Handu-ini ha Kameme TV Geto Nduta wanyu the